Riu ri koguo Cecilia ndathakaga nigetha ngoro ndigateng'ere muno. Cecilia nĩ athakaga no nginya ũngĩmũhe limit. Ndũngĩtĩkĩra ningĩ maita maingĩ nĩ marĩa ng'ang'anaga nake tũikare nake. Ndingĩmwĩtĩkĩria athiĩ nja mũno. Ndingĩmwĩtĩkĩria athiĩ nja mũno tondũ athiĩ rĩ nĩ arenda gũteng'era. Nĩ egũteng'era nini no ona angĩthiĩ ndagĩka njikaraga ngĩmũroraga mũno tondũ ndabatiĩ gũkorwo agĩteng'era kana akĩruta wĩra mũritũ kana agĩka maũndũ maritũ kana agĩka ũndũ ũngĩtũma nĩ ũrona ũndũ ũcio nĩ athiĩ naguo ndagĩka nyingĩ. Ici nĩ ndawa. Icio nĩ ndawa cia Cecilia. Cia Cecilia. Mũhuko ũyũ wothe nĩ wa Cecilia. Ona kwĩna ingĩ ngoretwo ngĩte. To ici tu. Ici nĩ iria akoretwo akĩnyua currently. Ici nĩ iria akoretwo akĩnyua currently kĩndũ ta mĩeri ĩrĩ ũguo. Ici nĩcio akoretwo akĩhũthĩra. Ici hena ĩno ici nĩ antibiotic. Ici ũrona nĩ antibiotic. Ĩno ĩtagwo Zypon. Ĩno no nginya ahũthĩre ndawa ĩno ya Zypon nĩ ũndũ wa appetite. Ndawa ĩno yumaga 800 wiki. Wĩke kaũndũ nake agwĩkĩre kaũndũ. Nĩ ũndũ ũcio tareke tũnyitanĩre hamwe gũteithia mũtumia ũyũ. Ithuĩ twĩrutĩire nĩ twĩheanĩte nĩgetha tũtuĩke a kũmũkinyĩra. Mũtumia ũngĩra na njĩra ya kũmũkinyĩra nĩ ndangĩratwĩtĩte na nĩkĩo atwĩtĩte. Yes, we mwega mwĩroreri wa Mũrori TV, Castro Media na Kuroria TV. Mũthenya mũthĩ reke ngũnyitie ũgeni na ũmũthĩ tũrĩa mũrakĩona tũcerete. Tũgacerera mũtumia wĩ haha na nĩ family haha mwena wa Saika. Nĩ family na rũgano rwĩho na ina rũgano rwa mwana wĩho ũrabatara ũteithio. Nĩkĩo nĩngũkũhoya ũtuĩke wa gũthikĩrĩria rũgano rwa mwana ũyũ na angĩkorwo Ngai nĩ agũkũhotithia ũtuĩke wa kũmũnyitĩra itemi. Nĩ ũndũ ũcio reke tũmenye mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ atwĩre etagwo atĩa na kana etagwo nyina wao na tũtuĩke kũmenya atĩrĩrĩ twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wake. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. We wĩtagwo atĩa? Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Lea Wangui. Na Lea Wangui nĩ mũtumia wa mũthuri wĩtagwo Patrick Mungai. Na njiarĩirwo itũũra rĩa Nyandarua. Ngaciarwo na ngarerwo wega na ngakũra wega. Ngacoka ngathoma nginya class 8. Kuma hau nĩ ndokire Nairobi. Ndoka Nairobi nĩguo ndokire gĩbarũa tondũ mathomo nĩ ndahĩtũkĩte no mbeca cikĩaga cia gũthomithia. Rĩu ngĩũka ngĩanjia gĩbarũa kwa my cousin. Nĩguo ndacokire tũkĩonana na mwendwa wakwa wĩtagwo Patrick Mungai. Tuonana nake nĩ twatuĩkire wa kũhikania. Tũkĩhikania na tũgĩikarania. Patrick Mungai aumĩte itũũra rĩa Murang'a mwena wa Makũyũ. Na twatuĩka gũikarania nĩ hao twatahanĩirwo na mwana wa mbere. Na mwana wa mbere etagwo Peter Ndung'u. Tũgĩcoka tũgĩtanahĩrwo na mwana wa kerĩ etagwo Rahab Waithera. Tũgĩcoka tũgĩtanahĩrwo na mwana wa gatatũ nĩwe Cecilia Wambui. Cecilia Wambui. Yeah. Nĩ Cecilia Wambui nĩwe ũyũ? Cecilia Wambui nĩwe ũyũ. Yeah. Rĩu tatwĩre atĩrĩrĩ nĩ mũnjarĩtio gwa kahinda na mũnjarĩtio gwa kahinda rĩ ndakiuga ũmũthĩ tũkĩnyitana na Castro Media na andũ megwĩtwo Kuroria. Tũgĩũke nĩgetha tũigue atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo ũgĩtũcaria? Ngoretwo ngĩmũcaria tondũ mwana ũyũ mũrona haha nĩ akoretwo na thĩna na thĩna ũrĩa akoretwo naguo nĩ wa ngoro. Na nĩkĩo tũkĩte kũmwetha nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria mwana ũyũ nĩgetha atuĩke wa gũthondekwo tondũ ithuĩ nĩ twagĩte hinya wa kũhota kũmũtũthondekithia. Mwana Cecilia ena thĩna wa ngoro? Cecilia ena thĩna wa ngoro. Nĩkĩ kĩũru na ngoro? Mwana ũyũ ena thĩna wa ngoro tondũ ena marima merĩ na marima mau merĩ mena mĩkiha ĩtaratwara rĩera wega na ĩtaratwara thakame wega. Nĩkĩo aroretwo thibitarĩ ciothe cia Kenya gwatuĩka ndangĩhotekeka gũthondekeka no athondekekeire India. No mũrekie gĩko nĩarenda gũthiĩ rĩ mũrekie no sawa nĩ tũkwaria rũgano rwake ona atarĩ ho. Rĩu atatuĩka no athondekeirwo rũgano rwa bũrũri wa India? No athondekeirwo bũrũri wa India. Thĩna wa Cecilia wamenyekire mĩaka ĩrĩkũ kana ĩigana atĩa? Thĩna wa Cecilia wamenyekire na mĩeri 6.
na thaa ici Cecilia na mĩaka 3.5. nĩ atia atekaga nĩgetha mũtuĩke nĩ mũkũmenya? Mwana ũyũ gũtirĩ ũndũ atekaga tondũ wa mbere nĩ athiaga nĩ aragia no he thĩna akoragwo naguo wa kũrĩa na thĩna wa rĩera tondũ ta rĩu kũngĩgĩa na mbura no nginya mwana ũyũ angĩgĩa na thĩna ũcio wa kũhingana gĩthũri, kwaga rĩera, nĩ agaga rĩera biũ na angĩaga rĩera nĩguo ambaga gũkira ta ndagĩka 10 nĩgetha acoke rĩu acoke nomo. Rĩu na gũcoka nomo no nginya mũngĩteng'era thibitarĩ nĩgetha ahe oxygen nĩgetha ahote rĩu gũthiĩ na mbere. No nginya mũngĩteng'era thibitarĩ? No nginya mũngĩteng'era thibitarĩ. Tũikarĩte haha nĩ ndona Cecilia akĩonga, kũrathiĩte nĩ arongane na mĩaka 3. Ndagĩtarĩ manjĩrire thiĩ na mbere na kũmuongithia tondũ maita maingĩ nĩ marĩa immunity ĩthiaga thĩ na hingo ciothe immunity ĩngĩthiĩ thĩ mwana ũcio nĩ akoragwo ndangĩhota kũhũrana na mũrimũ ũcio. Rĩu anjĩrire until nginya rĩrĩa agathondekwo ona kana nĩ akinyie mĩaka 5 kana nĩ akinyie mĩaka 100 bata Cecilia athiĩ na mbere na kuonga. Kengũria kĩũria nĩ ũndũ wa mwĩroreri ũngĩkorwo wĩ harĩa wĩna mwana na ndaramenya thĩna wa Cecilia rĩ mwaũmenyirie atĩa? Thĩna wa Cecilia nĩ tũkoretwo tũkĩgerera ihinda iritũ mũno na nĩgetha tũũmenye Cecilia nĩ akonibatire na ũrugarĩ warĩ igũrũ mũno na agĩkorora mũno, ngĩmũtwara chemist akĩheo ndawa cikĩaga kũruta wĩra. Ciaga kũruta wĩra gĩcoka nĩguo akonibatire immediately effect. Akonibas nĩguo akĩng'ang'athara biũ nĩguo twamũteng'eririe thibitarĩ, twamũtwara thibitarĩ tũkĩrwo mwana ũyũ no akomire, agĩkoma agĩkĩrwo oxygen nyingĩ mũno na ekĩrwo oxygen nyingĩ mũno nĩguo rĩu monire no mamũadimitire. Akĩadimitwo agĩikara wiki 2 makiuga ndagĩtarĩ ũrĩa wamũthondekaga akiuga nonga ena thĩna wa heart mama na hĩndĩ ĩyo mauga ena thĩna wa heart mama makiuga nĩ mekũmũthondeka. Niĩ ndiamenyaga heart mama nĩ kĩ, hau na hau noho manjirie kũmũthondeka na agĩkoma. Mamũthondeka tũkĩheo rũtha na tũgĩcoka mũciĩ kama kawaida. Twacoka mũciĩ kama kawaida agĩikara akiuga nĩ gũkinyia mwaka the same problem ĩgĩcoka. Thĩna ũcio wacoka nĩguo twamũcokirie bado the same hospital. Kwanza hĩndĩ ĩyo athire akũrĩte maitho ona tũtieciragia no akinye tondũ twathire thaa 10 cia ũtukũ, tũtieciragia no akinye no Ngai agĩteithia. Tũgĩkinya ũguo twakinyire tuoyetwo nĩ ndagĩtarĩ, tuoywo nĩ ndagĩtarĩ agĩthiĩ akomete agĩkĩrwo oxygen bado na akĩanjia kũhingũrwo kũnebulaicwo tondũ gĩthũri nĩ kĩahinganĩte mũno. Reke twambe tũikĩrie hanini nĩgetha twambe tũkĩmenye Cecilia nĩ atĩa arenda nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Rĩu rĩ no kwarĩria ũrĩa monire mwana converse koguo mũthiĩ thibitarĩ nĩguo thutha ũcio mũcokire kũmenya mwana ena thĩna wa ngoro? Thutha wa mwaka ũmwe nĩguo twamenyire mwana ena thĩna wa ngoro tondũ twathire na mĩeri 6 anjĩrĩria kũrĩ ũguo noguo twathire akĩadimitwo. Hau meciririe nonga heart mama. Kuma hau nĩguo okire tũgĩriricwo wega na tũgĩũka mũciĩ. Tuoka mũciĩ nĩguo ningĩ aikarire the same problem ĩkĩmũnyite na mwaka ũmwe. Tũgĩcoka the same hospital. Twacoka thibitarĩ ĩyo rĩ ndagĩtarĩ acio nĩguo maugire atĩrĩrĩ mwana ũyũ no nginya angĩkorwo ena thĩna ũngĩ. Makiuga ĩyo nonga heart mama bado no makiuga from there rĩ nĩ mekũmenya nĩ atĩa megwĩka thutha wa kũmũthondeka. Agĩthondekwo agĩkoma kũu around wiki 3 tũkĩriricwo gũcoka mũciĩ. Twariricwo gũcoka mũciĩ rĩ nĩguo tuoka tũtanoka rĩ nĩguo twaheirwo marũa tũkĩrwo mwana ũyũ ena heart mama, tũkĩrwo tũthiĩ Kenyatta ahũrwo mbica. Twerwo athiĩ Kenyatta ahũrwo mbica, tũgĩthiĩ tũkĩhũrwo mbica nĩ Dr. Maina. Dr. Maina atũhũra mbica nĩguo atũririe kĩũria nginya gĩkĩmakia. Akĩtũria atĩrĩrĩ mwĩna mbeca cigana? Tũkĩrigwo nĩ atĩ atũria tondũ tũtirĩ tũigua ũguo
rĩngĩ agĩtwĩra kũringana na ũrĩa kũroneka mwana ũyũ wanyu ena thĩna. Tũkĩmũria nĩ thĩna ũrĩkũ, agĩtwĩra mwana ũyũ ena thĩna tondũ ena thĩna wa ngoro. Tũkĩmũria nĩ thĩna ũrĩkũ biũ, nĩaiguaga hinya gũtwĩra, no nĩacokire finally akĩamba agĩtũ cancel, agĩcoka rĩu finally agĩtwĩra mwana ena thĩna wa ngoro na ngoro ĩyo yake ĩna irima, ona ndatwĩrire nĩ marima merĩ. Nĩ twamakire mũno na tũkĩrigwo nĩ atĩa tũgwĩka, na tũkĩaga otherwise tũgĩkorwo twĩna kĩeha kĩingĩ mũno. Nĩguo twacokire agĩtũtũma Kenyatta ĩyo nene, agĩtwĩra no nginya twanjĩrĩrie process ya gũthiĩ clinic nĩgetha mathiĩ mamenye nĩ atĩa megwĩka na nĩgetha mahote gũteithia mwana. Thabarĩ ya treatment ĩkoretwo ĩhana atĩa? Thabarĩ ĩyo ya treatment ndĩkoretwo ĩ njega na ndĩkoretwo ĩ hũthũ, tondũ nĩ tũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno tũkoretwo tũkĩgerera. Tondũ rĩu twathiĩ kũu mwana atwĩkire no nginya ahũrwo mbica ĩngĩ, na akĩhũrwo mbica ĩngĩ, na kuma hau ahũrwo mbica ĩngĩ nĩguo mamũheire akĩbukĩrwo appointment, gakĩrwo rĩu ũyũ nĩ egũkorwo ena clinic, tondũ acio nĩ metĩkĩrire gũtwĩra mwana ena marima merĩ ngoro na irima rĩmwe nĩ inene mũno, na makiuga kũringana na ũrĩa mona mĩkiha yake ĩrĩ na thĩna, no nginya mambe mamũrore nĩgetha mone ũrĩa megwĩka. Tũkoretwo tũgĩthiĩ clinic after o mweri no nginya tũgĩthiĩ clinic, na he ndawa nyuaga. Ndawa icio nyuaga nĩ ndawa 3. Ndawa 2 igĩragwo after 2 weeks, no nginya ndawa icio igĩrwo, na wewe nyuagwo o mweri rita rĩmwe. Ĩyo ndawa ĩmwe nĩ 7,000 mweri ũcio ũmwe. Icio ingĩ 2 nĩ 2,000, icio nĩ 2,000. Koguo mweri nĩ tũhũthagĩra nginya makĩria ma 10,000 na ndawa. Nĩngwenda mamu wĩyũmie nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩteithania na mwĩroreri witũ, na nĩgetha tũhote gũtuĩka a kũmenya ũrĩa Cecilia angĩteithĩka, nĩguo thibitarĩ rĩu Cecilia nĩ akoretwo akĩnyua ndawa akoretwo akĩnyua cia kĩ? Ndawa akoretwo akĩnyua, kwĩna ĩmwe ĩtagwo Digoxin, nĩgetha ĩkamũteithĩrĩria kũgĩa na hinya ngoro, nĩgetha agatiga kũnoga, tondũ rĩu angĩnoga ndagĩtarĩ manjĩrire nĩ riski, ndabatiĩ kũnoga, tondũ kũnoga nĩ kuonania ngoro nĩ yanjia kũnoga, tondũ ngoro yake kuma rĩrĩa aciarirwo ĩtũraga ihenya. Ona ũngĩmũthikĩrĩria thaa ici ngoro ĩyo ĩtũrĩte ĩthiĩte ihenya. Gũthiĩ ihenya nĩ kuga atĩa? Kũhũra na ihenya? Kũhũra na ihenya, gũteng'era, ndĩthiaga ta ya andũ aya angĩ, ĩtũraga ĩthiĩte ihenya. Rĩu rĩ, koguo Cecilia ndathakaga nĩgetha ngoro ndĩgateng'ere mũno? Cecilia nĩ athakaga, no no nginya ũngĩmũhe limit. Ndũngĩtĩkĩra ningĩ, maita maingĩ nĩ marĩa ng'ang'anaga nake tũikare nake, ndingĩmwĩtĩkĩria athiĩ nja mũno. Ndingĩmwĩtĩkĩria athiĩ nja mũno, tondũ athiĩ rĩ nĩ arenda gũteng'era, nĩ egũteng'era hanini, no ona ngĩthiĩ ndagĩka njikaraga ngĩmũroraga mũno, tondũ ndabatiĩ gũkorwo agĩteng'era kana akĩruta wĩra mũritũ kana agĩka maũndũ maritũ kana agĩka ũndũ ũngĩtũma nĩ ũrona ũndũ ũcio nĩ athiĩ naguo ndagĩka nyingĩ. Thabarĩ ĩyo yothe rĩ, ũkĩ-estimate mũhũthĩrĩte mbia ta cigana ũguo? Tingĩkorwo tũtahũthĩrĩte kĩndũ hakuhĩ 1.5 kuma harĩa mũmenyere mwana ũcio nĩ mũrwaru. Tũhũthĩrĩte mbeca nyingĩ. Na rĩu thaa ici rĩ, ndagĩtarĩ augire mwana no nginya athiĩ agathondekerwo India, nĩguo auga?
nĩ mwaki estimateirwo nĩ mbeca cigana irendekana? Nĩ twa estimateirwo nĩ mbeca cigana irendekana. Maugire kũringana na ndagĩtarĩ nĩ mirioni 2 na hau tũtikĩrĩte mbeca cia ndege na tũtikĩrĩte mbeca cia accommodation kũrĩa tũbatiĩ gũikara, tondũ wathiĩ wondi ĩyo matiĩtĩkagĩra wĩikare kũu. Wondi icio itikomagwo ta ũrĩa gũkũ bũrũri ũyũ witũ wondi mũthiaga na mwana waku mũgakoma. Kũu no nginya ũthiĩ hostel na mwana no nginya arĩhĩrwo ndege. Akiuga mwana gũkũ ti ta matatũ, ndege ti ta matatũ, koguo ũgĩetha tigiti wethe tigiti waku na wa mwana to and fro. Na akĩnjĩra no nginya ũngĩetha mũndũ wa gũthiĩ gũkũũmĩrĩria, koguo ndũbatiĩ gũthiĩ we wĩ wiki wĩna mwana, koguo no nginya ũngĩetha mũrata. Akiuga rĩu mũndũ ũcio no nginya kana mũndũ wa bamĩrĩ either agũtware nĩgetha at least akũũmĩrĩrie, tondũ kũu ti ta Kenyatta atĩ nĩ ũgũthiĩ thaa 10 ũthiĩ wone mũndũ kana thaa 7 ũthiĩ wone mũndũ. Koguo ũgĩetha mbeca wethe mbeca ũkĩmenyaga mbeca icio no nginya wethe mũndũ agũtware akũũmĩrĩrie, tondũ atwĩrire kũringana na thĩna wa mwana ũyũ no athiĩ mĩeri 2 kana mweri na nuthu. Koguo ti ũndũ ũrathiĩ atĩ wiki ĩmwe ũcokete. Nĩ mwerirwo process ĩyo gũtĩki ihinda rĩigana atĩa? Nĩ atwĩrire ya gũthiĩ India na gũcoka. Mwana ũyũ nĩ ũndũ wa condition yake marima nĩ merĩ, no nginya angĩthiĩ hakuhĩ mĩeri 2, tondũ ona arĩkania na ndagĩtarĩ ona makũruta nja matikanĩ release immediate effect. Nĩ makahe kiriniki ta 3 o wiki kana 4 kũringana na ũrĩa makona mwana ahana na kũringana na thĩna wa mwana. Maũndũ macio mothe ũkoretwo ũkĩgerera rĩ, nĩ ũndũ wa mwĩroreri wetũrorera harĩa rĩ, na andũ arĩa angĩ mangĩkorwo mena ciana ciao ikĩgerera thĩna ta ũyũ rĩ, nĩ mateithĩkaga nĩ ũndũ wa NHIF? Nĩ mateithĩkaga nĩ ũndũ wa NHIF, tondũ NHIF ũngĩkorwo ũrĩhĩte ũmĩrĩhĩire wega, NHIF nĩ gũteithagĩrĩria ĩgakũrĩhĩra $2,500,000. Koguo inyuĩ nĩ kũmũrũgamĩrĩra? Ithuĩ nĩ gũtũrũgamĩrĩra $500,000. Koguo rĩu mũrabatara gũcaria mbia cigana? Rĩu tweheretie cia NHIF tondũ ndagĩtarĩ atwĩrire twethe 2.5. Rĩu tweheretie cia NHIF no twethire mirioni 2. Nĩ nguonete kana maratathi haha na tũratathi twĩho tũhana ndawa. No ũtuonie hihi nĩgetha tuonie mwĩroreri nĩkĩ gĩu tũmenye nĩkĩ kĩu na tuĩke wa gũtũtarĩria? Ici nĩ ndawa. Icio nĩ ndawa cia Cecilia. Cia Cecilia. Mũhuko ũyũ wothe nĩ wa Cecilia? Ona kwĩna ingĩ ngoretwo ngĩte. To ici tu. Ici nĩ iria akoretwo akĩnyua currently? Ici nĩ iria akoretwo akĩnyua currently kĩndũ ta mĩeri 2 ũguo. Ici nĩcio akoretwo akĩhũthĩra. Ici hena ĩno, ici nĩ ma antibiotic. Ici ũrona nĩ ma antibiotic. Ĩno ĩtagwo Zypon. Ĩno no nginya ahũthĩre ndawa ĩno ya Zypon nĩ ũndũ wa appetite. Ndawa ĩno yumaga 800 wiki, na nĩ kũrĩ nini ĩno na nĩ kũrĩ nene ĩno. Mwĩroreri, mũhuko ũyũ mũrona haha wĩna cuba kĩhĩri, na ici nĩcio ndawa iria Cecilia akoretwo akĩhũthĩra nĩgetha hihi gũkĩnyihanyihia ũrũrũ wa mathĩna ma ngoro yake. Na o ta ũrĩa mũrakĩona mũmwe wagĩtarĩria, nĩ mũrona nĩ gathabarĩ karitũ na mũrakĩona ndawa ici nĩ cia goro. Oho harĩa hena maratathi, marĩ maratathi ma thibitarĩ? Maya nĩ maratathi ma thibitarĩ. Nĩ wega tuonie mwĩroreri tondũ rĩu rĩrĩ andũ aingĩ no mende gũkorwo makĩrorera, na oho ngĩhutia ũhoro ũhutie atĩrĩrĩ, Kenyatta mũkoretwo mũkĩndiri kana thibitarĩ kwa mũkoretwo mũgĩthiĩ rĩ, mũkoretwo mũkĩndiri na ndagĩtarĩ ũrĩkũ? Ndagĩtarĩ ũrĩa tũkoretwo tũkĩndiri nake etagwo Dr. Kashara. Dr. Kashara. Nĩwe tũkoretwo tũkĩndiri nake. Maya nĩmo maratathi ma thibitarĩ? Maya nĩmo maratathi ma thibitarĩ. Mwĩroreri, ici nĩcio rekondi cia thibitarĩ cia Cecilia Wambui, na ĩno nĩ echo ĩrĩa ĩrutĩte kauga, ĩno rĩu nĩyo echo ĩrutĩte kauga ena marima merĩ ũrĩa hana na ũrĩa abatiĩ gũthiĩ, tondũ nĩ athire nginya Maina surgery makĩona matingĩhota kũmũthondekera Kenya. Nĩ athire Maina surgery mweri 5 mweri 4
na maina surgery ĩyo aingĩrire thinacara acoka kuma thinacara na niho marorire makĩona matingĩhota rĩu kũmũthondeka. Maratathi maya mwĩroreri no confirm njuge nĩ makuma Kenyatta National Hospital, na toria mũkĩũĩ nĩ atĩ mũtumia ndagĩkorwo akĩhenania akĩgweta nginya daktari Dr. Gachara Naomi Gachara. Koguo gĩkorwo no mũkorwo mũkĩenda kũrũgama na mũtumia ũyũ. Koguo mũtumia mamu wa Cecilia tatwĩre atĩrĩrĩ, mbeca iria irendekana rĩ uga nĩ milioni 2. So far rĩ nĩ ndĩra understand nĩ ũkoretwo hihi ũgĩkorwo na support ya haha na harĩa. Nĩ ngũririkana mũrata witũ gwĩtwo Kĩengei nĩ arega kũrũgama na inyuĩ na gwĩcoka gwĩtuĩka atĩ mbeca icio citinaigana. Nĩguo koguo rĩu nĩkĩo twĩ haha na nĩkĩo tũcarĩtie nĩ atũtuĩke kũihũrĩrĩria kĩondo gĩaku nĩgetha mwana gwĩtwo Cecilia akorwo agĩtuĩka wa kũrũgama. Nĩguo rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, mwĩroreri wĩ harĩa rĩ ũngĩenda kũrũgama nawe rĩ angĩka atĩa kana angĩhũthĩra namba ĩrĩkũ? Mwĩroreri wĩ harĩa kĩndũ kĩa mbere na mũgeithia na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ũngĩenda gũ-support mwana ũyũ no mũsupport kũhĩtũkĩra paybill number 80 47 065 Sokera 80 47 065. Account name ĩkũrehe Cecilia Wambui. Account name mwandĩke Cecilia Wambui. Account name mwandĩke Cecilia Wambui. Nĩ paybill. Nĩ paybill. Haya, na mbere tũkorwo tũgĩkĩrĩra hau screen-inĩ ũkũrĩa ũrerorera kana ũrerorera rũgano rũrũ gwa Castro Media kana kwa Mũrũri TV kana gwa Kũrũria TV o harĩa hothe ũngĩkorwo ũkwĩrorera nĩ tũkorwo tũgĩkĩrĩra namba ĩyo hau screen-inĩ yaku na tũtuĩke kũrũgama na mami wa Cecilia na nĩgetha Cecilia nĩ kana kauma kuonaga kauma haha mbere. Mwana ũcio ũkĩmũrora ndũngiuga arĩ handũ na nĩ mwana ũroneka nĩ mwĩkeneri no nĩ mwana ũroneka atĩrĩrĩ no nginya akorwo agĩchungwo kũringana na mamu wao atarĩria haha nĩgetha ndagatuĩke wa gũgĩthaka mũno agĩkĩrĩrie kana agĩkenererũke makĩria. Nĩ ũndũ ũcio oho no nyende wa ikinya rĩrĩ kũrĩ andũ marũgamĩte nawe ũmacokerie ngatho no ngĩkĩmere atĩrĩrĩ o mũndũ agĩkĩigua no ahutio rĩngĩ rĩ ona kana nĩ ciringi 5 kana nĩ cigana paybill no ĩraruta wĩra. Namba ya thimũ no heana ũngĩenda kũheana namba ya thimũ. Mwĩroreri wakwa wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ndagũcokeria ngatho we wani support-ire hĩndĩ ndĩrarĩ haha ũkĩni support na nĩkĩo njũkĩte kuoya ũteithio rĩngĩ tondũ takorwo maũndũ nĩ magĩrire biũ tingĩũkĩte haha no nĩ ndagũcokeria ngatho nĩwe wani support-ire na no ndĩrakũhoya o rĩngĩ ndũkanoge nĩ kũni support tondũ gĩkeno gĩakwa nĩ gũtwara mwana ũyũ India athondekwo na ahone na nĩ ngoka handike hitha nĩngeta mindi icio ici nginya ĩno njuke njokie ngatho na nĩ nguga nĩ wega na nĩ ngũkena. Nĩ njũĩ no wende kũhigo kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũkorwo akũmĩrĩria kũhũrĩra thimũ kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũkorwo akũria ciũria 2-3 nĩguo namenya arore itu kwĩna andũ mathiĩte manathiĩ India haha kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo akiuga atĩrĩrĩ India handũ ha mũgathi gũthĩnĩka kana gũthiĩ gũkombora handũ ha gũikara rĩ niĩ no ndĩmũ host kana ndĩmũ connect na mũndũ amũhe handũ hega ha gũikara nĩgetha ona ũkĩnyihanyihĩrwo nĩ mũrigo ũyũ wa mbeca ici. Oho nĩ njũĩ twĩna mwĩroreri harĩa ũngĩenda gũkwĩka atĩrĩrĩ no rĩmwe nĩ gũtũma paybill-inĩ no wende gũkorwo agĩtũma thimũ-inĩ yaku kanyamũ kanini nĩguo mũndũ ũcio tamũhe namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0718 613 694. Cokera rĩngĩ nĩ 0718 613 694. Njĩtagwo Lea Wangui.
Lea Wangui Nduta. na mbeo nĩ yaheanwo, koguo angĩkorwo twĩrorera wĩ nja wa bũrũri, nĩ andũ arĩa marĩ nja wa bũrũri makoragwo na thĩna nĩ ũndũ wa gũtũma mbeca paybill-inĩ. Tafadhali angĩkorwo ũrĩ nja wa bũrũri na nĩ wahutio nĩ rũgano rwa mũtumia ũyũ, niĩ no nyende gũkaigua kana gũgacamania na mũirĩtu ũyũ arĩ mũirĩtu mũnene anjĩre, Jeff nĩ ngũcokia ngatho tondũ nĩ mwarũgamire naniĩ. No nyende mũtumia angĩtuĩka wa gũkena na kwĩgiria maithori nĩ ũndũ wa mwana ũyũ atuĩkĩte nĩ wa kũhona. Nĩ gĩkeno kĩa mũciari o wothe kuona mwana wake agĩthaka na ena thayũ. Mwana ũyũ mũkĩmũrora ũguo no we ahana ta ataramenya thĩna ũrĩa aragerera, na ũndũ ũcio nĩ ngwenda mamu wao mũnyite nĩgetha inyuĩ mũtuĩke a kũmwĩrorera muone mwana ũyũ ndaroneka handũ na no ko ndaratuĩka wa kwĩmenya, no nĩ njũĩ twatuĩka kũnyita mũtumia ũyũ guoko tũhunyitĩre Ngai itemi. Ngai wa muoyo no arĩtũrathima. Mũteithia wa mũthĩni rĩ nĩ Ngai agwatagia ngwatio, nĩguo gĩtuo bandĩko marauga. Nawe mami tũkwĩre atĩrĩrĩ, Ngai ndariganĩirwo nĩwe, na igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai no arĩonekana, nĩguo Ngai no arĩonekana. Nĩ ũndũ ũcio Ngai nĩ agũkana nĩ agũkũgiria maithori na no ũrĩ na rwĩmbo rwerũ na rwĩmbo rwa ũhotani. O toguo wauga nĩ ndakene mũno nĩ ngoro yaku nĩ kuuga atĩrĩrĩ, no ngacoka haha gũcokia ngatho tondũ imani ya mam nĩ ĩroneka ĩrĩ igũrũ mũno. Ena ma atĩ mũngĩrĩkia kũmacangĩra kana kĩrĩa gĩothe Ngai akũmũhotithia, mũtumia ũyũ akĩrĩkia kũingĩra ndege magĩthiĩ India, magĩcoka haha through mahoya manyu na kĩrĩa mũgũkorwo mũmanyitĩrĩire nĩ magacoka mena rwĩmbo rwa ũhotani na rwĩmbo rwa thayũ. Nĩ ũndũ ũcio paybill nĩ tũgwĩkĩrĩire hau, namba ya thimũ ya mũtumia ũyũ nĩ tũgwĩkĩrĩire hau. Wetĩkĩra kũhutio ĩtĩkĩra tu ũmũcangĩre kĩrĩa ũkũhotithio, kana nĩ ciringi 5 kana nĩkĩ, tũma tu paybill-inĩ ĩyo. Rekei tũkaina rwĩmbo rwa ũhotani atĩ nĩ tuonete Ngai. Angĩkorwo we Ngai nĩ akũrathimĩte nawe na ũgima wa mwĩrĩ, kana ona ũngĩkorwo ũgima waku wa mwĩrĩ ndũrĩ sawa, ĩtĩkĩra tu ũnyite itemi harĩ mwana ũyũ, no ũkorwo Ngai etereire wĩke kaũndũ nake agwĩkĩre kaũndũ. Nĩ ũndũ ũcio tareke tũnyitanĩre hamwe gũteithia mũtumia ũyũ. Ithuĩ twĩrutĩire nĩ twĩheanĩte nĩgetha tũtuĩke a kũmũkinyĩra. Mũtumia ũyũ na njĩra ya kũmũkinyĩra rĩ ndangĩratwĩtĩte na nĩkĩo atwĩtĩte. Na oho njoe kanya gaka njokerie Castro Media na Mũrũri TV Fraternity na andũ arĩa othe marerorera Kũrũria TV ndĩmere metĩke gũ-subscribe na mathi na mbere kwĩrorera gũkũ, tondũ haha no tũgacoka kũmwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũrũgama na ithuĩ. Na oho arĩa othe matũnyitagĩra guoko kana mateithagia arĩa othe tũmarehagĩra gũkũ charity macangĩrwo, Ngai wa muoyo amũrathime kuma ngoro-inĩ citũ. Nĩ mũtũhotete nĩ wendo wanyu na namba citũ mũthi na mbere kũhũra. Ngai atũhotithia no tũgũka na tũkathe rũgano rwanyu. Nĩ ũndũ ũcio tũtanakinya harĩ we, ambai mũtũnyitĩre mũtumia ũyũ guoko, ambai mũtũnyitĩre Cecilia guoko. Nĩ tũkenda ciana citũ na ciana cianyu igaceraga na Cecilia ikaugaga gaka nĩ kamwe gaitũ twateithĩirio nĩ aciari aitũ. Nĩ ũndũ ũcio nginya mũthenya ũngĩ, Ngai wa muoyo amũrathime.